Ngai nigetha tweo munyaka tukuhoya Ngai nigetha tweo munyaka tukuhoya Ngai nigetha tweo munyaka Listen say Oigwa wasale Mwendo wako hajaisi, mwendo wako uri kuraya Oro ihakuwe gutwiguoshe kwoshe mwiri Tuthiage nawe ndukae kwiwa ni tumwana tukuhoya Ngai nigetha tweo munyaka tukuhoya Ngai nigetha tweo munyaka Mwendo wako uri kuraya Oro ihakuwe gutwiguoshe kwoshe mwiri Tuthiage nawe ndukae kwiwa ni tumwana tukuhoya Ngai nigetha tweo munyaka tukuhoya Ngai nigetha tweo munyaka Iko TPT Yageni kwa TV Chupa Mantito Iko Niko irangura no niko ibiru Moro niberuga Gabundi yekwede Ziruga matwarie Nagaiga londi siago kwira Nidira kwenda Ndire kwedete Nagaiga londi siago kwira Nidira kwenda Madukaine masenani ekyumariraine kesirie kwire matagithane kaimwa thonigo kumborera ndindira kwenda matagithane kaimwa thonigo kumborera Musariongi na kimwaga tondu ndirona tari iroto tukiaria nawe masimburata na ndiũĩ ũrĩa njiĩtwo ngoro nĩ wendo waku matukũ maingĩ na ndiũĩ ũrĩa njiĩtwo ngoro nĩ wendo waku Twendane kia mugambo kingoro gitiotanaga musimburata na ndiũĩ ũrĩa njiĩtwo ngoro nĩ wendo waku matukũ maingĩ na ndiũĩ ũrĩa njiĩtwo ngoro nĩ wendo waku Gera na ndugetigere gukundigo
gwaku atari kanja na kuma muthi we oritagwo nyina wa Shiro atari kanja na kuma muthi we oritagwo nyina wa Shiro aigua gaciari igira na ndugetigire gukundi gwaku atari kanja na kuma muthi we oritagwo nyina wa Shiro atari kanja na kuma muthi we oritagwo nyina wa Shiro wasale Leta wewe bazo wendo niendo tangitarire katike ndo nyawe mangira ni mupango wakaiwe mwene gutire mundu ungigarura yawani gakorea nake ike hoya tutotoranie na ngai yako matuko maike thayo gikeno no gaciru na ngai yako matuko maike thayo gikeno no gaciru subukia Musiene kwane mirendi nyendaga wandu turonana yukaga tugatindania nawe wireindi hawe urutaga nyoni ngakuria nake ingehoya tutoturanie na ngai yaku matuko maingĩ thayo gikeno no gaciru na ngai yaku matuko maingĩ thayo gikeno no gaciru Leta ikwende tena ngoro yakwa yothe ni atio ngenda ngwikire ukene niki kibutuire wirire kabature ni jethaga yoni ngakuria nake ingehoya tutotoranie ngai yako matuko maingĩ thayo gikeno no gaciru na ngai yako matuko maingĩ thayo gikeno no gaciru iko wa mwenyewe ndani ya Gethima TV leta shauri ya Keno Kabati Superstars Tonyeka watukiara nagiria nawe ni commercial I love you baby oh yes I love you baby oh yes iga ni ngoro yakwa inakira mandinge twikira tucokando iga ni ngoro yakwa inakira mandinge twikira tucokando I love you baby oh yes I love you baby oh yes iga ni ngoro yakwa inakira mandinge twikira tucokano
itigane ngoro yakwa ina kĩremanirie tĩkĩra tũcokano. Shani yakuya tendane na veri kinini nalega Ienda kurana tole atano litendi pule shani totigana. I love you baby, oh yes, I love you baby, oh yes. Tigane ngoro yakwa ina kĩremanirie tĩkĩra tũcokano. Tigane ngoro yakwa ina kĩremanirie tĩkĩra tũcokano. Nyana ya digaga nikarigireti Igaga temini zingo haidungi tikira tũcokano. I love you baby, oh yes, I love you baby, oh yes. Itigane ngoro yakwa ina kĩremanirie tĩkĩra tũcokano. Itigane ngoro yakwa ina kĩremanirie tĩkĩra tũcokano. I love you baby, oh yes, I love you baby, oh yes. Tigane ngoro yakwa ina kĩremanirie tĩkĩra tũcokano. Tigane ngoro yakwa ina kĩremanirie tĩkĩra tũcokano. Wasale Jeshi Areiro Leta Shauri yake no Kabati Superstars. Oh yes, I love you baby, oh yes. Tigane ngoro yakwa ina kĩremanirie tĩkĩra tũcokano. Tigane ngoro yakwa ina kĩremanirie tĩkĩra tũcokano. Na kagitire ania tutigaine kerende ya kwithiria muthuri tunda mataro magithiganie ndigumwenda. Muraigwa uirune mukaigwa urumatona na mwenda wakwa aitwe dana na switi twaraga mondo mukaigwa gondereigwa na ndingĩmũtiga. Leta Kaya ireke nĩguo ndĩmone anengerie wendo wake na ture na ndareciria kũwe matigio mawe my sweet ndingĩmũtiga nĩ ũndũ wao. Mũraigwa ũirunĩke mũkaigua ũrumatona na mwendo wakwa aĩtwe na sweet twaraga mũno mũkaigua mũraigwa no ndingĩmũtiga. Okay. Rita Ibutire kendo kĩgoro ũita wendo ndũngĩgũra moko kana nduka-inĩ. Wendo nĩ kĩheo kiumaga kũrĩ Ngai. Maeci ndingĩgũtiga nĩ ũndũ wao. Mũraigwa ũirunĩke
mukaigua uri mwatona na mwendo wakwa gaitwe na siti twaraga mundu mukaigua go muraigua no ndingimutiga Hika Heire kini kundi mwende anengerire wendo wake na ture nandalie chie kue matiyo mawendo maisiti kumade kuthi noga mama Moraigua wiruniki mukaigua uri mwatona na mwendo wakwa gaitwe na siti twaraga mundu mukaigua go muraigua no ndingimutiga Wapanya shauri yake no kavasia superstars Nikiraonekana maitho ngoro yakwa yorerete hota guoya wakago niwete kindu kiega thayu wa ngoro ino yaku wikite marosi waku ngoragiririe munyendi moko mothe na iguru twamwita mwikire wira uyu nio twikite ikienji kia ngoro ino thiaga igatuika mai toro nambie ndingĩwona nĩagomanĩte akarĩkia ndirĩ ndona mwega toyo Yari waguchi Oria Potefa Hiko kitu Yekano yetu nikienga maisini makoi mwega Kaine ndirika nete akaekire kiagiri Neashiele tuwale wakwa na nidombe tone wabuka Yekiona kea gitu nidhania na maidho Moko mothe na iguru twamwita mwikire uyu nio twikite ikienji kia ngoro yaga igatuika mai toro ndambie ndingĩwona nĩagomanĩte akarĩkia ndirĩ ndona mwega toyo itu ũrĩwona ũrĩa ũgĩthima Tekeira wendo itizuele uyu niwe chagurite tutithanagie mathina ingĩkaĩtia mũnyendi ũkarekaga menye tondu ndingĩnothũirie riũa wĩna ruo rwĩ ngoro-inĩ imoko mothe na igũrũ twamwĩta mwĩkire uyu nĩo twĩkĩte kĩenji kĩa ngoro ĩno thiaga igatuĩka mai toro ndathiĩ ndingĩwona nĩagomanĩte akarĩkia ndirĩ ndona mwega toyo ndũkĩona Soni muigwa na ndugeuiye riu niki wang'athagiria ona kambogio ririe tondu wa makiuria okaga kiendaga ngitariria athigiririe kirung'amo iwaku tũkwĩgaya hũrĩte ũndina ngaingĩra ambotige mũici na nina wanorehera gũtirĩ itĩka iotho gũkũringana no ya cũthũ nginya rĩnjĩtanirie iko kitu
ndirigwa nyamambe tuoniwe ndirigwa tengiogo utire lewe oletagwo Rigi mingi ya musi matirini wagimarireo Wana kose gwiki na tegiririe kirogamu Iwa putoko igaya ulite udina kaigira Amotige mwishu alinina wanolehera Utirete kayo dhulu kuri kaneno ya sudhu Kinyarije talie Dona ya melia Bemelita gochi Nuri mwine nuiseman Uti haro menyaru dada kuhunyerina Mudalo irwashika Namegiri kekiro hamo Yua puta kwega ya Ulite udina kaikira Abatige mwesu Nalinina wanolera Utire itwe kayodo Kuri kaneno ya sodo Inyo lijeta Nari Iria ndali mwana Niende kagote mwana Aliata mwana mikekeshiria tamwana Nidara ukire Nidagi marire Ilia mutumia na tonalinde muduri Yiko inaite kuida Mundo wa wavejiva Mundo lianda na etelia Na hoya dekere na mundo wa na etelia Nina mulekero Turo wako Nena wiga mokini mangai Ado marekandere Surito na ihinde tui magaraga Kaina kiego kenene doa dupishe mwene Wene akarakara kanare kia kanenge Ngaira ndere kaega nikio daiga mundekere Inda inaite kuida Mundo wa venjiga mundo renda na eteria Na hoya ndeke na mundo wa na eteria Nina mulekero Tura wako Thena wiga moko ine mangai Nemokirei Nyabulanga ya wakamoto Iusagio hanira Kanawe urekanire Kaidange kurekera Maundo maku magire Ikundo sioke Muturire okuhudire Umere weru Wanja unikio ndaiga mundekere Uinaite kuida Mundo wole jigwa mundo lianda na eteria Na hoya ndekere na mundo wana eteria Nina mulekero Tura wako Thena wiya mukaine mangai Jeshi ya Bypass Wasale wafikishie Iligiuma wanakeine Nakejera kama timo Toke neire tungamena nengo maikia Ale adaendirie kamena nengo maikia Nadia mohikirie Noga mothie mukiomaga Inaite kuhida Mundo wa venjiga Mundo lianda na eteria Na hoya ndekere na mundo anda eteria Nina mulekero Turo wako Thena wiga moko ine mangai Baba mwana wangai Shauri yake no kabati ya Superstars Iko TBT Leta Shete Wodo Veronica Nikege utama ujere Niendo kunyenda Na wito enadire Ule mwalimu
maindia na niende muruto nigetha tuonane andũ magategũgĩrĩre ibuku gwaku nyũmba ndũkahe kisi ũkarega na niĩ ngarigwo nĩkĩ gĩtũmi gũtirĩ nganagia no ndikapere ũrenda gwĩka ũhiki nongĩ ririkana mwena warĩraga ũkahoya Ngai ndĩkie cukuru wanjĩtaga wa manyau ũkanjĩra wanyendagĩra kũra kĩnanda ĩna nĩwandirika ririkana niĩ ndĩwenda nĩwe wanyonirie Alikia sukuru mwana nenda kionire wira na gĩkĩgĩa kiuga ũkaga wĩra-inĩ ũkaiga rĩmwe wa maitũ nĩtũtwenane ũkanjĩra henanie maitũ witũ arĩ thibitarĩ arĩ mũrwaru mũno wĩra ndingetia rũtha tũgathiĩ thenema cia wendo maica ma igũrũ Ageria mwendo ukoma gũkarema na manĩkeno wanahe iria ndĩ nakĩo ndaririkana ndĩronaga tethere mũhuko na rĩu nĩ wandiga gũtikĩrĩ ũndũ mahĩndia niĩ ngũhoyo Ngai kanyirĩka mwene amũinagia hĩndĩ yake na hĩndĩ ya ikeno Mwana wakwa thioro wegithie kayena no tukonana wegithie mwana wakwa thioro mama wegithie no ngoro-inĩ no ngwendete iko shama shama ya wanarengo wili shama shama ya wanarengo iko shama shama ya wanarengo shauri ya Keno Kabati Superstars Tuanse madirie ya tuge tuandari no tuturanie kaiwe siragia niĩ ndĩ milionea tondũ wa garũrũko ta niĩ tiona mweri waigua nĩũgũthiĩ niĩ ndikũnyitĩte waigua nĩũgũthiĩ ndari wĩna marũa tiga kũndwara thibindi ndwara cece reke ndĩthũe harĩa niĩ ngũkinyĩra ngĩkũinũkia Mũrang'a twakinya ngĩkuonia kiumbu gĩakwa ũikarage kuo kaira gake nyũmba na ngĩkuonia ngurumo ya kũhanda mĩeo waigua nĩũgũthiĩ niĩ ndikũnyitĩte waigua nĩũgũthiĩ ndari wĩna marũa tiga kũndwara thibindi ndwara cece reke ndĩthũe harĩa niĩ ngũkinyĩra soka kũigua atĩ nĩũroha mĩrigo ndũngĩũmĩrĩria thĩna ũrĩa ũrĩ gwitũ
enda kwirite gwitũ tũrĩa gieki ũtoka ndari-inĩ gũcario caragio waigua nĩũgũthiĩ thiĩ ndikũnyitĩte waigua nĩũgũthiĩ ndari wĩna marũa tiga kũndwara thibindi ndwara cece reke ndĩthũe harĩa ngĩgũkinyĩra igũcoka kũigua atĩ nĩhoha mĩrigo ndũngĩũmĩrĩria wĩna ũrĩa ũrĩ gwitũ aĩreciragia gwitũ nĩ ũrĩa gieki ndũkaendio maitho nĩ thuti ĩrĩa ndehubĩte waigua nĩũgũthiĩ niĩ ndikũnyitĩte waigua nĩũgũthiĩ ndari wĩna marũa tiga kũndwara thibindi ndwara cece reke ndĩthũe harĩa niĩ ngũkinyĩra Wawajika yeah. Iko TBT back to back mbitwe wakiriganira akiriganira nĩariganagĩra ikĩondainĩra Ngai wakwa rũrũ hega thabarĩ tũtiranĩtie hega thabarĩ tũtiranĩtie ũnjagũrĩte gatagatĩ kaingĩ kamũrĩkĩra niĩ ngono theri gati ũndũ takanja Ngai wakwa hega thabarĩ tũtiranĩtie hega thabarĩ tũtiranĩtie ĩwangũrire niĩ ndĩ handũ kĩara-inĩ takĩonjege tũrĩte mbĩthica-ina ũkĩndora na ritho rĩa thababai hega thabarĩ tũtiranĩtie hega thabarĩ tũtiranĩtie ũnjagũrĩte gatagatĩ kaingĩ kamũrĩkĩra niĩ ngono theri gũtirĩ ũndũ takanja Ngai wakwa hega thabarĩ tũtiranĩtie hega thabarĩ tũtiranĩtie wamanyau wakorire niĩ ndĩ handũ kĩara-inĩ takĩonjege tũrĩte mbĩthica-ina ũkĩndora na ritho rĩa thababai hega thabarĩ tũtiranĩtie hega thabarĩ tũtiranĩtie ũnjagũrĩte gatagatĩ kaingĩ kamũrĩkĩra niĩ ngono theri gũtirĩ ũndũ takanja Ngai wakwa hega thabarĩ tũtiranĩtie hega thabarĩ tũtiranĩtie
mwani mama kanguri kana ngale na keli ale ngimana koruoro dira dire ado ando la jiguwa ngakuya gi kambaka ho ya katema yenya nalete kodole kana wakoru yo ya ga kone likiri mujire ale na itiri kwingi kono gitawe kana sokere maitia yo ya ga kone likiri mujire ale na itiri kwingi kono gitawe kana sokere maitia eke banye kwa ili wabile toyo wadinduka mujeti nalila noriu Iwandigi nengi vyururu karuka imburo jeye virangi vya mono wanakaye tuke narigo na talitali Iwaya kakone ligiri mwe ujire alenda itiye nigwingi kono kitawe kana sokere maitia Iwaya kakone ligiri mwe ujire alenda itiye nigwingi kono kitawe kana sokere maitia Mwadue Siaweo Kagukai puro tege diga wone mundo nakaye tuke naringo na talitali Wairi de tiempo kamenyo que no suena ni mañana no te me llega dio oyitaku yo ya gango neri kiri me ojire ale na etiende goje kono kitawe kana sokere moitia yo ya gango neri kiri me ojire ale na etiende goje kono kitawe kana sokere moitia Mukoni wangita wikuma watesi siya mono wanziola Isasa kono tutiyane Itigane wajanulile mwana mweni konyukitui Ukijira ngatire ando igia goro kietene Iwaya gangone nikili mwe ujire Alenda itigane genge kono ngitawe Nikana sokere maitia Iwaya gangone nikili mwe ujire Alenda itigane genge kono ngitawe Nikana sokere maitia Omenya tira nawe tuya konjuja Mukite mugiri na kajo isikanyo Twarikia koina mugyo kaya daikaire Mukijira ni mwake niende wini wako Uyeni nero eki watanere iduane Natogea rangi natoge sanjania namba Oweni wabuse ilia ngange kwena Namba yaku na sevire ani waporoga Iandika yatare nantondo wandeli agwa Idete kotere irendi na wendo muike Karama doraga kondana kage Mao wada urite mao ire moko Wasale Iwa moro Waroka kukyandi nenda kuleire Tukere kanera mugi wa jumamobi Ituga semania na wende saivia Kiego dhaina dukana githuke kiriko Ituarikia neire tu semania dha kenda Mugwajana nuthu na rinde saigara Kikenga kiangatangu kwikire keitundu Daikara garuga mani gukumisi Hui anika yetare latondo haneriobo Idete kwetere irende na endo muinge Karama doraga kona na kahege Mahoada gulite mahoire popo Anika yetare latondo haneriobo Idete kwetere irende na endo muinge
Baba dona kona na kagege Mahua daguri Mahua ine mama Aitwa Tito Sabi Wale wale Tangala Iwale wale tu Tangala Iwale wale Tangala Shauri ya Keno Kabati Superstars Mwigu wa Mungu Hey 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 One more number Fari ya kumangatanga Nole tearo aleka kiribia Dhaunia kwa kirida ya mashabiki Ihakia maitu Yaliruwa mundume Neagiriru njira Gira murata kwa Ambo inge mudhaira Kimuina he kampani Imayo kana kopa Kenyare Oigira gafari Wakinyana gana Ambo ya kiuga Kikire hairu Tito megiri anoye Oito hito keroko Inake tiso kiuga Atire kweo Ayo diaga choma Tayari tulie mbada Turumane wakarua Eke wada dirime Kaleke Sandoneke Kwenake Toge Natoge kinyanyere Ure njiri niri Adomare kiriji Kimukite kuna wa majewu Oye kari kitondoniki Togira kiharo Kimindina ega Namoranya Pindu na omakainga Pukambu yeke aboko Eke manyanero shika Ikimira kiharo Nendo hiro na igoro Nyaro menda iretu Mutumi amakiwa Kwa kiganya uwe kwa takoma Eku modiga na mwede Degana Safari yari jaga Yatuki wadu wajere Ambo imwega Amokira kadosi Tuandiri kora ya umodu Eka yaro kuradhima Safari yari jaga Yatuki wadu wajere Ambo imwega Amokira kadosi Tuandiri kora ya umodu Eka yaro kuradhima Yaro kuradhima Atito musani Gaya rokora dema Nawasale nito Gaya rokora dema Adijai ito Gaya rokora dema Amando agevima Gaya rokora dema Kameraman nito Gaya rokora dema Pura diusa ito Gaya rokora dema Kameraman nito Gaya rokora dema Gaya rokora dema Gaya rokora dema Ando maipasi Gaya rokora dema Maipasi union ni Gaya rokora dema Maipasi union ni Gaya rokora dema Gaya rokora dema Asante Wow
magethie hata so Nikotira tega inealera Yetana ikandia na ketuke wa kanitha Najana gemomire itakiwe kane adoni No, aige kere kandio Watu wanada ono kanio watuika wakwa Ono tuambire tukani kanire wasifu Iyo na mwakaruru monane na wago Ujawanyole kwenda Arajerire hono kenda imono ishitwe Iti undu itawa iti utungoroku Torure jitire wakete ilie mwoyo Iweka yetia Epereri utitia Iyetia negusomera noga inewendo Ani wako ikera Oga siridio Tere akaina Jesu na Nyina Maria Ane Ine kugambu Maito miguare onyandoma Ide kayuade manare Dakadorie nike Ito ine omenaga Todo dire papa Kariganero mwenyendi girafu nejore Wiga Kulewe na kulemo Yoyoka iwa kwa kiulio na herithia niki Ikigo kiwa gore tena na gando ikai Wagundure wa mumenya korondo koyenda Yekia mbogo Yaki novia Yekia mbogo Yaki novia Yekia mbogo Lesi Yani wako ikira Doga siridi Bere akaina Jesu na Nyina Maria Yani wako ikira Doga siridi Bere akaina Jesu na Nyina Maria Agako ikira no gacirithio mbere ya Ngai Jesu ona Nyina Maria yani ni mundu gwetwa Manyau niwe tukima nake munya wa umuthi na mathaa mathie guthie muno no Ngai akirio gitiine wa Manyau. Yes. Uko chonjo? Niko chonjo kabisa. Uko fiti? Ndio kudunda. No twaraguo na gatugithie guthie. Ni ku finish kumaro. Finish kumalu. Na runo wake mwira no wake muhe ndumiriri. Ona aga gukuhikira no agacirithio. Yake. Wa Manyau ri kuna watu sana wamekugoja wengi sana na make niwe matongoretio ni mundu gwitwo riri Ibra Junior Tiger akiuga ako ndani kihika wa kiria agakiuga Hilltop College wa Kongo Nyahururu tuko locked in na wako chonjo. Tax collector arauga ageitherio DJ Skyra na crush wake etagwo Mary. Yes. DJ Skyra. DJ Skyra ti crush wake. Asa. No to make DJ. No to make DJ. Haya kuna watu kutoka GAF wamekusalimia sana. Matongoretio ni mundu gwitwo riri. Mundu gwitwo Costa Su na mundu gwitwo Jane ni makugeithia muno na mundu gwitwo Ruth Watts mekoria mwena wa GAF. Ni ndirenda wiki atiriri mundu gwitwo Kinyau
Orore ni wa manyau ciothe ni manyau cirathi undu umwe ndenda orore kamera iharia ugithie ringi mundu gugutumite na ugitwire weekend ugukorwo mwena uriku before mundu ugwitwo Garana haha na hena mundu urauga atiriri Triple K lads arauga atiriri ati mutina rora balance ya weight balance riu mo fati ko jikira hau gatagati at least neutralize maundu maya Triple K lads no ageithio ni mundu gwitwo DJ Skyla eko ya bwana wa Gikuyu aya geithia andu aku no korwo ni ndamenya wina mafans aingi muno guku kwa Githima ukorwo kimera muthenya wa rucio mwena uriku na Saturday na Sunday yeni ururi wa Githima TV gitago wa Manyau kana wa Makats bitoli bya kwa thitha iriki gatona githungu mathokagia te asadikuga tana githungu ni ko uri athuka niguo ikira hali ya Facebook wa mapusi wa Manyau ni wa Manyau na Gikuyu na capital letters uhondo page ya baya uri kunywa nayo YouTube ya wa Manyau mwana wa TikTok wa Manyau mwana wa X space ndio kule kwa Gen Z bikuwa kwa Gen Z bado ndio ndiye nini Gen Z neta ndo ndaguthikagereria ndi primary ndakiria ni kuigiria Gen Z yeye wa 1986 December 28 nada ndiye ni Gen Z we wa December kabla nyita ni December 28 Gen Z ndio nada jimono wa ndio tito ndina group ya kwa kule wa bypass metago bypass union kule tu mbo geto realization akimbe nchege mbedi kapeli gaitu mbo deno mbo geto wa umba mapping kebati mbo dagitari ambu iki muno mbo wa sani nyagote magirike ode to ningi pia bigata kuma tabara ndo madhari magirike ode kuna mabia ya YouTube na mashabiki makwa na mashabiki yake Githima TV magiria ya YouTube niwe kona nyimbo cia postia bende tukulikia ndio kwa umwe yeah sure na nyimbo cia YouTube sio tukulikia nacio asante ucio etagwo wa Manyau na kire na Garana ingi muceke kungira yes riu ndirenda ugeithanie na uge ni kigi atumire wiya nyama ciakwa asa tikuya na nyama ciakwa ni wegera kio majitaga Sir Felix kana Hira wa Wero alias Kahoboti kaithia mashabiki mako mothe okuria mari choke ngithie icunjũ gitu ri kuria Nyandũma aciari akwa na andũ aitũ marĩ kũrĩa Keno amũkĩra ngethi ciakwa na ngethie gacĩri gaitũ karima na Nairobi na ndĩmere ti nyama ciaku ndaire nĩgũtekĩrĩte kĩo ũgĩkĩra kĩo no ũngĩre mũrĩre-inĩ ndio wega ũguo kana mashabiki makwa Saturday na roka kũrĩa Turako Village Turako Kisasa Turako na Manyau and the band turetie muno na ngeirie muno wa Sari na jeciothe ya kũrĩa Nyandũma ndĩmere mwana wanyu ndorĩte arĩ okuo no arĩkĩrĩ o imathĩro-inĩ no imathĩro-inĩ no gitara kunya no aragu no araimba nyina handu etagwo Turako Kisasa etagwo formerly Turako Village hali kidata rodi amuchuja huko na nyina na tuina na badina yakwa na etagwo Turako Kisasa etagwo Turako Village every Saturday Saturday yake wakatiga nali na etagwo Marina Lodge hali kidara hali nyina ga Friday Marina ini yangu ni hoga kwa Saturday Saturday no kana wenge iwenge na tunyutu kwa tuothe tunyutu githio kule utanoka riu githora ibe tikoneka
Haya, wamanya ndirenda turikie na rwimbo rwaku no tutanarikia ri kuria mwena wa team DJ44 Kenya nimegukugeithĩtie muno akina Lily Bacha, Nancy Nanzi, Steve Touch na John G wa Bagaria, Seika munene Murasta ona DJ44 mwenyewe na age aige aria makima kuna ningĩ kwĩra munya wa rucio tukakona Jeff kana DJ Jeff gũkũ mitambo-inĩ ya Githima TV Githima gĩtahwaga ndũkanyigenyũre mitambo tondu timu ya mohoro nĩ njuku muno na tuma na mũndũ ũgwĩtwo DJ Skyra 254 thĩinĩ wa mitambo. Bye bye, may God bless you. Nawapenda sana wa mwenyewe. Mudeni wakangoya ina goma ni mudeni wakangoya kata cheza sogi no ndone mamenyerire magetia makuone na gakari magukuragira mairo makaira mudocio agire mbesa tangoma mudocio agire mbesa tangoma Oru mono kwira mundu ni muthaka tangoma kwira mundu ni mutongu tangoma na ngoma ni muthini wa kangoya na ngoma ni muthini wa kangoya chakata guku ni Githima TV Githima gĩtahũaga. Guku ti kuria mwiragwo mweterere guku